bũrũri wa kĩĩranĩro. Thama ũgatũrwo gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Ĩno nĩyo lesson tũrathoma na rĩu twĩ lesson ya gatandatũ. Kiugo kĩa lesson ya gatandatũ kiugo kĩayo nĩ kũgerera iria itune. Kũgerera iria itune. Ĩyo nĩyo lesson tũrathoma tarĩki 2 nginya tarĩki 10 mweri wa Agosti, mweri wa kanana mwaka wa 2025. Mũthomi wa lesson ĩno nĩ Esther Wanjikũ, mũtabarĩri mũrathama. Tũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Awa mũthingu nĩ thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ mahinda maya mothe marĩa tũrĩ a kũigua kiugo gĩaku na nginya rĩu. Tũtongorie thĩinĩ wa wĩruti ũrĩa twĩ naguo haha, ũtune na ũtwake na tũhote gũtaũkĩrwo nĩ marĩa twenda tũmenye, na ũtũhe gĩkeno gĩaku Baba rĩrĩa tũkwaria ũhoro waku na tũgũkĩigua. Ũtũgĩrie thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka na tũkiuga na tũgĩciria. Thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ, na wee ũrathime mũndũ harĩa arĩ wega tũkĩingĩra lesson-inĩ ĩno ona tũkĩrĩkia thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 6 mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 8 kana Agosti tarĩki 2 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ kũgerera iria itune. Kũgerera iria itune. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Thama 12 kuma mũhari wa 31 nginya wa 36, Jakubu 2 kuma mũhari wa 17 nginya wa 20, Thama 13 kuma mũhari wa mbere nginya Thama 14 mũhari wa 31, Ahibirania 11 mũhari wa 22, Thama 15 kuma mũhari wa mbere nginya wa 21, na Kũguũrĩrio 15 kuma mũhari wa 2 nginya wa 4. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Thama 14 mũhari wa 13 na mũhari wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ: Musa agĩcokeria andũ acio atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, mwĩhandei wega na nĩ mũkuona ũhonokio ũrĩa Jehova ekũmũrehere ũmũthĩ. Andũ a Misiri aya mũrona ũmũthĩ mũtikamona rĩngĩ. Jehova nĩ ekũmũrũĩrĩra, mũbatiĩ o gũikara mũhoreire. Mũthikĩrĩria, gũthama nĩ kuo ũndũ ũrĩa warĩ mũnene mũno na wa riri mũnene ũrĩa andũ a Ngai magereire thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Ũndũ ũyũ nĩ mũhiano wa ũrĩa Ngai ahotire thũ cia Ahibirania na agĩtwara Aisiraeli bũrũri wa kĩĩranĩro na ũhotani mũnene. Ningĩ nĩ rũri rwa ũhonokio na gũkũũrwo nĩ Kristo. Kũringana na muonere wa mũndũ, ciana cia Isiraeli ciarĩ hatĩka-inĩ njũru na ona ĩngĩarĩ hinya kuuma, ĩrĩa marĩ aika matangĩahotire kwĩhonokia kuuma kũrĩ yo. Mangĩakũũrirwo tu nĩ gĩĩko kĩa Ngai. Noguo na ithuĩ na wĩhia, ũrĩa tũrĩ aika tũkoragwo tũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ tũbataraga ũndũ wa magegania ona gũkĩra wa Thama, na nĩ tũkoragwo naguo: mũtharaba wa Kristo na ũrĩa Kristo atwĩkĩire hau ithuothe. Maũndũ megiĩ gũthama kwa Isiraeli kuma bũrũri wa Gosheni kũrĩa kũgwetetwo thĩinĩ wa Thama 12 nginya rwĩmbo rwa Musa rũrĩa rũinagwo na gĩkeno thĩinĩ wa Thama 15 nĩ makũgegania na manene. Ciama na morirũ ma Ngai na ciĩko cia kũmakũũra na njĩra ya ciama nĩ ikoragwo irĩ gatũrũ-inĩ. No ona maũndũ maya matingĩringithanio na ũrĩa Kristo atwĩkĩire mũtharaba-inĩ, harĩa magegania ma Thama monekaga mahana o ta kĩonereria tu. Ĩno nĩ lesson ya 6 mũthenya wa Jumapili, mweri wa 8 kana Agosti tarĩki 3 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ thiĩi mũgatungatĩre Mwathani. Thiĩi mũgatungatĩre Mwathani. Ũtukũ wa Bathaka ituĩro nĩ rĩagwĩrĩire arĩa matagitĩirwo nĩ thakame, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 12 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12. Gũtirĩ mũndũ wahotire kwĩhonokia tondũ wa gĩturwa, gĩthomo, ũtonga kana hũra. Iherithia rĩagũmĩire bamĩrĩ ciothe, kuma ya Firaũni nginyagia cia ngombo na ona marigithathi ma nyamũ. Mwĩtĩo wa Misiri nĩ waninĩtwo. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 12
kuma mũhari wa 31 nginya wa 36 tucokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ihoya rĩrĩkũ rĩrĩ kĩriga Firaũni ahoire na nĩkĩ ona akĩheanaga rũtha mathiĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 12 kuma mũhari wa 31 nginya wa 36. Riugaga atĩrĩrĩ: o ũtukũ ũcio Firaũni agĩĩta Musa na Harũni akĩmera atĩrĩ, ũkĩrai, ehererai andũ akwa, inyuĩ ona andũ a Isiraeli othe. Thiĩi mũgatungatĩre Jehova o ta ũrĩa mũrĩtie. Oyai ndũũru cianyu cia mbũri na cia ng'ombe o ta ũrĩa mũroigĩte na mũthiĩ, na mũndathime o na niĩ. Nao andũ a Misiri makĩhĩka andũ acio moime bũrũri ũcio na ihenya, nĩ gũkorwo moigire atĩrĩ, kwaga ũguo tũgũkua ithuothe. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli makĩoya kĩmere kĩao gĩtanekĩrwo ndawa ya kũimbia, na magĩgĩkuua na ciande, nayo mĩharatĩ yohereirwo nguo-inĩ. Nao andũ a Isiraeli magĩĩka o ta ũrĩa merĩtwo nĩ Musa, na makĩhoya andũ a Misiri mamahe indo cia betha na cia thahabu o na nguo. Jehova agĩtũma andũ acio metĩkĩrĩke nĩ andũ a Misiri, nao makĩmahe kĩrĩa gĩothe metirie. Nĩ ũndũ ũcio magĩtaha indo cia andũ a Misiri. Nĩ ũndũ wa magegania atĩ Firaũni akĩĩra Ahibirania mathiĩ magatungatĩre Ngai nĩongagĩrĩra ihoya rĩrĩ, na mũndathime o na niĩ, na mũndathime o na niĩ. Nĩkĩ kĩngĩatũmire we mũthamaki wa Misiri, Ngai ya gũkũ thĩ ya andũ ake, ahoe ũguo? Kũraiguĩka ta marigĩrĩrio-inĩ amenyire hinya wa Ngai wa Ahibirania na nĩendaga kũgunĩka nĩguo. No Ngai angĩmũrathima atĩa kuona nĩ aiyũrĩtwo nĩ ũremi, kũrega gũthikĩrĩria ũrĩa eragwo, wĩhia na mwĩtĩo? Nĩma mũico-inĩ nĩ aheanire rũtha, no ti tondũ wa gwathĩkĩra wendi wa Ngai, kwarĩ nĩ tondũ wa kũhotwo. Ndaherete ta ũrĩa ciĩko ciake cionanirie thutha ũcio. Endaga tu kweheria mĩnyamarĩko ĩrĩa yanangaga ũthamaki wake. Firaũni nĩ aconorithĩtio, na nĩ ũndũ wa mũtino wa mũthiro ũrĩa warĩ mũũru gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ yothe, nĩ aheanire rũtha a Isiraeli maume Misiri. Kĩrĩa aregaga kũheana maita macio mangĩ thengia ya mĩtangĩko ĩrĩa ciĩko ciake ciarehagĩra bũrũri wake, rĩu nĩ aheanire. Na andũ a Misiri, na nĩ ũndũ ũngĩtaũkĩka, o nao nĩ mahĩkaga Ahibirania mathiĩ. Amu maugire atĩrĩrĩ, thiĩi, kwaga ũguo tũgũkua ithuothe. Ngai hĩndĩ ĩyo nĩ atigĩrĩire atĩ Aisiraeli matiaumire Misiri moko matheri, no nĩ maathire na indo iria mabataraga rũgendo-inĩ rũrĩa mũthia-inĩ rwatuĩkire rũraihu gũkĩra ũrĩa merĩgĩrĩire. Andũ a Misiri nĩ maheire Ayahudi indo ici cia goro nĩguo mamahĩke maume bũrũri wao na ihenya, no indo ici ciarĩ mũcara ũrĩa Aisiraeli maumĩtwo mĩaka magana maingĩ ma ũkombo. Nĩma kũrĩ a Misiri thogora wa kweheria Ahibirania bũrũri wao warĩ mũnini. Mũthikĩrĩria, nĩ maita maigana twanahera ciĩko twĩkĩte tondũ tu wa maumĩrĩra mamo, no ti tondũ ciĩko icio nĩ njũru? Nĩkĩ kũgeria kũu gũtarĩ kwama? Tũngĩruta atĩa kũhera mehia marĩa na njĩra ĩmwe tũtaherithagĩrio ona akorwo nĩ kwa ihinda-inĩ rĩa ica ikuhĩ? Ĩno nĩ lesoni ya 6, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 4, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ kwamũrwo kwa marigithathi. Kwamũrwo kwa marigithathi. Ihinda rĩrĩa rĩeranĩirwo rĩa kũhonokio rĩarĩ hakuhĩ gũkinya. Andũ nĩ mabataire kwĩharĩria. Mabataire to gwĩtĩkia tu, no nginyagia gwĩka ciĩko cia kuonania wĩtĩkio ũcio. Ngai nĩ amerite ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, na wĩtĩkio rĩu nĩ magĩrĩirwo nĩ kũwĩka. Onakorwo nĩ ũhoro-inĩ ngũrani na ũrĩa Jakubu andĩkaga igũrũ rĩaguo-rĩ, watho ũyũ nĩ wĩingĩranaga naguo wega mũno. Augaga atĩrĩrĩ, we kĩrimũ gĩkĩ, nĩ wĩra ũrakĩenda wa kuonania atĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ wa tũhũ? Andĩkĩte ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩa Jakubu 2 kuma mũhari wa 17 nginya wa 20. Rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Thama 13 kuma mũhari wa mbere nginya wa 16, tucokie kĩũria gĩkĩ. Marigithathi ma Isiraeli mahonokirio nĩ wega wa Ngai hĩndĩ ya mũthiro wa mũico. Watho ũyũ waheanirwo nĩkĩ na wagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra atĩ ũmũthĩ?
Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 13 kuma mũhari wa mbere nginya wa 16, no haha tũkwamba gũkinyia wena. Riugaga atĩrĩrĩ: Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, nyamũrĩra marigithathi mothe ma twana twa tũhĩĩ. Maciaro ma mbere ma nda o yothe gatagatĩ-inĩ ka andũ a Isiraeli nĩ makwa, marĩ ma mũndũ kana ma nyamũ. Nake Musa akĩra andũ atĩrĩ, ririkanagai mũthenya ũyũ, mũthenya ũrĩa moimire bũrũri wa Misiri, mũkiuma bũrũri wa ũkombo, tondũ Jehova nĩ amũrutire kuo na guoko kwa hinya. Mũtikarĩage kĩndũ kĩrĩ na ndawa ya kũimbia. Ũmũthĩ mweri-inĩ ũyũ wa Abibu nĩguo mũroimagara mũthiĩ. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 13, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 5 tũkinyie wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ: Rĩrĩa Jehova akamũkinyia bũrũri wa Akaanani na Ahiti na Aamori na Ahivi na Ajebusi, bũrũri ũrĩa ehĩtire mbere ya maithe manyu ma tene atĩ nĩ akamũhe bũrũri ũrĩ bũthi wa iria na ũũkĩ-rĩ, mũkamenyagĩrĩra gĩathĩ gĩkĩ mweri-inĩ ũyũ. Ihinda rĩa mĩthenya 7 mũkarĩaga mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia, na mũthenya wa 7 mũthondeke iruga inene nĩ ũndũ wa Jehova. Rĩagai mĩgate ĩtarĩ mĩĩkĩre ndawa ya kũimbia ihinda rĩa mĩthenya ĩyo 7. Gũtikoneke kĩndũ kĩrĩ na ndawa ya kũimbia gatagatĩ kanyu, kana ndawa ya kũimbia yoneke handũ o hothe mĩhaka-inĩ yanyu. Mũthenya ũcio o mũndũ ere mũriũ atĩrĩ, ndĩreka ũũ tondũ wa ũrĩa Jehova anjĩkĩire rĩrĩa ndoimire bũrũri wa Misiri. Kũmenyerera mũthenya ũyũ nĩkuo kũrĩtuĩkaga ta rũũri guoko-inĩ gwaku, na kĩririkania ũthiũ-inĩ waku, atĩ watho wa Jehova nĩ ũrĩikaraga iromo-inĩ ciaku. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ akũrutire bũrũri wa Misiri na guoko gwake kwa hinya. No nginya mũrũmie watho ũyũ mwathane ihinda rĩaguo rĩakinya, mwaka o mwaka. Thutha wa Jehova kũmũkinyia bũrũri wa Akaanani na amũhe guo, o ta ũrĩa eranĩire na mwĩhĩtwa kũrĩ inyuĩ ona maithe manyu ma tene-rĩ, nĩ mũkahe Jehova maciaro ma mbere ma nda ciothe. Marigithathi ma njamba mothe ma ũhiũ wanyu nĩ ma Jehova. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 13, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 13 tũrĩkĩrĩrie na wa 16. Riugaga atĩrĩrĩ: Mũgakũũraga irigithathi o rĩothe rĩa ndigiri na gatũrũme, no mũngĩaga kũrĩkũũra-rĩ, mũriune ngingo. Kũũragai marigithathi mothe manyu manake. Matukũ-inĩ marĩa magoka rĩrĩa mũrũguo agakũũria atĩrĩ, ũũ nĩ kuuga atĩa? Mwĩre atĩrĩ, Jehova atũrutire bũrũri wa Misiri agĩtũruta bũrũri wa ũkombo na guoko gwake kwa hinya. Rĩrĩa Firaũni omirie mũtu akĩrega gũtũrekereria-rĩ, Jehova nĩ oragire marigithathi ma bũrũri wa Misiri mothe, andũ ona nyamũ. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndutĩre Jehova igongona rĩa njamba ciothe iria ciambaga kuuma nda, na ngakũũra mũriũ wakwa wothe wa irigithathi. Naguo ũndũ ũcio ũrĩtuĩkaga ta rũũri guoko-inĩ gwaku, ona ũtuĩkage kĩonania gĩkĩrĩtwo ũthiũ-inĩ waku, atĩ Jehova nĩ atũrutire bũrũri wa Misiri na guoko gwake kwa hinya. Mũthikĩrĩria, Ngai nĩ agitĩire bamĩrĩ cia Aisiraeli na tha ciake, iria ciarĩ rungu rwa thakame, tondũ kũgerera wĩtĩkio nĩ mahakĩte mĩrango yao thakame. Mĩerekera ĩno mĩerũ yaumire kũrĩ Mwathani kũgerera Musa. Nyamũrĩra marigithathi mothe ma njamba. Akĩmwĩra ũguo thĩinĩ wa Thama 13 mũhari wa 2. Watho ũyũ warĩ wa andũ na nyamũ. Ũndũ ũmwe warĩ watho-inĩ ũyũ nĩ atĩ indo ciothe nĩ ciake, amu nĩwe mũmbi na mwene indo ciothe. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, thĩ nĩ ya Jehova, na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wayo, mabũrũri mothe ona arĩa matũũraga kuo. Kwandĩkĩtwo ũguo thĩinĩ wa Thaburi 24 mũhari wa 1. Jehova mwene hinya wothe ekuga atĩrĩrĩ, betha nĩ yakwa ona thahabu nĩ yakwa. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Hagai 2 mũhari wa 8. Marigithathi ma Isiraeli nĩmo marĩ magetha ma mbere ma irathimo cia Ngai iria maheire. Ningĩ marĩ rũũri rwa kwĩheana kwao kũrĩ we, no taũku wao wa atĩ kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo kĩaumĩte kũrĩ we. Ningĩ nĩ tuonaga ũhoro wa gũkũũrwo na ũhonokio haha. Marigithathi ma twana twa tũhĩĩ nĩ mahonokirio tondũ nĩ magitĩirwo nĩ thakame. Nĩ makũũrirwo kuuma gwĩ gĩkuũ,
o ta arĩa othe makoragwo rungu rwa thakame ya Jesũ. O ta ũrĩa Paũlũ aandĩkire igũrũ rĩa Jesũ atĩrĩ, thĩinĩ wake-rĩ, nĩ tũkũũrĩtwo na tũkarekerwo mehia maitũ. Andĩkĩte ũguo thĩinĩ wa Kolosai 1:14. Oro hĩndĩ ĩyo mawatho nĩ maheanirwo megiĩ ũrĩa kwamũrwo gũkũ kũngĩekirwo, gũkũngũĩra gũkũũrwo kwao kuma ũkombo wa Misiri. Maarĩ marute mahiũ marĩ magongona, no nĩ ariũ ao maarĩ makũũrwo. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 13, mũhari wa 12, wa 13 na wa 15. Mũthikĩrĩria, Thama 13 mũhari wa 16 yaragia ũhoro wa kĩrĩa maarĩ moherere moko-inĩ mao na mekĩre gatagatĩ-inĩ wa maitho mao. Ũndũ ũyũ wonanagia atĩ bata wa ũma ũyũ wa kĩroho wa atĩ thengia ya mũigana wa wĩtĩkia ũrĩa twĩ naguo, no nginya tũrutithie wĩtĩkia ũcio wĩra. Ĩno nĩ lesson ya 6, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 5, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ kũringa iria itune. Kũringa iria itune. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 13 kuma mũhari wa 17 nginya Thama 14 mũhari wa 12, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ngai atongoririe Aisiraeli atĩa rĩrĩa maumire Misiri, na nĩ kĩĩ kĩarũmĩrĩire? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 13 na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 17 tũkinyie wa 22. Riugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Firaũni arekereirie andũ a Isiraeli mathiĩ-rĩ, Ngai ndamatongoreirie njĩra-inĩ ya kũhĩtũkĩra bũrũri wa Afilisti, ona gũtuĩka ĩyo nĩyo yarĩ njĩra ĩrĩa yarĩ nguhĩ. Nĩgũkorwo Ngai oigire atĩrĩ, mangĩcemania na mbara-rĩ, mahota kwĩricũkwo macoke bũrũri wa Misiri. Nĩ ũndũ ũcio Ngai agĩtongoria andũ acio mathiũrũrũkĩire njĩra ya werũ-inĩ merekeire iria itune. Andũ a Isiraeli mambatire makiuma bũrũri wa Misiri, meyohete indo cia mbara. Musa nĩ akuire mahĩndĩ ma Jusufu, nĩ ũndũ Jusufu nĩ ehĩtithĩtie ariũ a Isiraeli na mwĩhĩtwa. Oigĩte atĩrĩ, ti-itherũ Ngai nĩ akamũteithia, na inyuĩ hĩndĩ ĩyo no nginya mũgakua mahĩndĩ makwa kuma kũndũ gũkũ. Thutha wa kuma Sukothu mambire kambĩ ciao Ethamu, ndere-inĩ cia werũ. Mũthenya Jehova athiaga mbere yao arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu gĩa kũmonereria njĩra, no ũtukũ-rĩ, athiaga mbere yao arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki amamũrĩkĩire njĩra, nĩgetha mahote gũthiĩ mũthenya ona ũtukũ. Gĩtugĩ gĩa itu mũthenya kana gĩtugĩ gĩa mwaki ũtukũ, gũtirĩ kĩeheraga handũ hakĩo mbere ya andũ acio. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama, na haha tũgũthoma ibuku rĩa Thama 14 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12, no tũkwamba gũkinyia wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ĩra andũ a Isiraeli macoke na thutha na mambe hema gũkuhĩ na Pi-Hahirothu gatagatĩ ka Migidoli na iria. Nĩ mambe hema hũgũrũrũ-inĩ cia iria kũng'ethanĩra na Baali-Zefoni. Firaũni nĩ ageciria atĩrĩ, andũ a Isiraeli marĩ na kĩrigicano, no kũũrũra marorũra bũrũri-inĩ mahingĩrĩirio nĩ werũ. No nĩ ngomia ngoro ya Firaũni, nake nĩ akamaingatithia. No niĩ mwene nĩ ngegĩra na riri nĩ ũndũ wa Firaũni na mbũtũ yake yothe ya ita, nao andũ a Misiri nĩ makamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli magĩka o ũguo merĩtwo. Rĩrĩa mũthamaki wa bũrũri wa Misiri erirwo atĩ andũ acio nĩ morĩte-rĩ, Firaũni na anene ake makĩricũkwo ũhoro ũcio magĩkiuga atĩrĩ, hĩ, tweka atĩa? Twarekereria andũ a Isiraeli mathiĩ na ithuĩ tworĩrwo nĩ ũtungata wao? Nĩ ũndũ ũcio akiuga ngari yake ya ita ĩharĩrio, na agĩthiĩ na mbũtũ yake ya ita. Agĩthiĩ na ngari cia ita 600 iria njega mũno, o hamwe na ngari cia ita iria ingĩ ciothe cia bũrũri wa Misiri, ciothe irũgamĩrĩirwo nĩ anene. Jehova akĩũmia ngoro ya Firaũni mũthamaki wa bũrũri wa Misiri, na nĩ ũndũ ũcio akĩrũmĩrĩra andũ a Isiraeli na ihenya, arĩa moimagarĩte makinyũkĩtie na ũcamba. Andũ a Misiri hamwe na mbarathi ciothe cia Firaũni na ngari cia ita, na andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi na thigari makĩrũmĩrĩra andũ a Isiraeli na ihenya,
makimakinyira haria mambite hema rutere-ini rwa iria hakuhi na Pihahirothu kung'ethera Baali-Zefoni. Nituthie na mbere na guthoma ibuku ria Thama 14 na haha tukwambiriria muhari wa 10 turikiririe na wa 12. Riugaga atiriri: Firauni akuhiriria ri, andu a Isiraeli makihugura makiona andu a Misiri mamoimite thutha makimaka muno, magikaira Jehova. Makira Musa atiri: Ni mbirira gutari bururi wa Misiri niguo turehe tukwire guku weru-ini. Ni atio utwikite ugaturuta bururi wa Misiri. Githĩ tũtiakwĩrire tũrĩ o bũrũri wa Misiri atĩ ũtigane na ithuĩ ũreke tũtungatĩre andũ a bũrũri wa Misiri? Kũngĩarĩ wega tũtungatĩre andũ a Misiri kũrĩ gũkuĩra werũ-inĩ. Mũthikĩrĩria, makĩrũmĩrĩra mĩerekere ĩrĩa Ngai ahete Musa, Aisiraeli nĩ maumire Misiri ta mbũtũ yarĩ na mũtaratara mwega. Ciugo cia Kĩhibirania Safa na Makne nĩ iheanaga ũira wa ũtaarĩria ũcio, cimetaga mbũtũ, gĩkundi, kambĩ na mĩhĩrĩga thĩinĩ wa icigo ici. Thama 6 mũhari wa 26, Thama 7 mũhari wa 4, Thama 12 mũhari wa 17, wa 41 na wa 51, na Thama 14 mũhari wa 19 na wa 20. Na no ũringithanie na Thama 13 mũhari wa 18. Nĩ magayanirio ikundi na magĩthiĩ na mbere ta mbũtũ. Thutha ũcio Balamu nĩonire arĩ irĩma-inĩ cia Moabu atĩ Isiraeli mambĩte hema kũringana na mĩhĩrĩga yao, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ndari 24 mũhari wa 2. Ihinda-inĩ rĩu Musa agĩthiĩ na mahĩndĩ ma Jusufu, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Thama 13 mũhari wa 19. Ũyũ nĩ ũhoro wa bata maandĩko-inĩ na nĩ ũguũranagĩria kũhinga kwa wĩtĩkio wa Jusufu wa ciĩranĩro cia Ngai. Jusufu ndariganĩirwo nĩ kĩoneki kĩa bũrũri wa kĩĩranĩro, ona akorwo atũũraga ũtũũro mwega na akagunĩka nĩ maũndũ mega ma Misiri. Nĩoririe mahĩndĩ make magatwarwo bũrũri wa Kanani thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 50 mũhari wa 24 na wa 25. Nĩetĩkĩtie na atĩ Mwathani nĩangĩacereire Aisiraeli marĩ Misiri na amatware bũrũri ũcio o ũrĩa ehĩtĩte. Kwandĩkĩtwo ũguo thĩinĩ wa Ahibirania 11 mũhari wa 22. Aisiraeli makinya Kanani mahĩndĩ ma Jusufu nĩ mathikirwo Shekemu, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 24 mũhari wa 32. Gĩtugĩ kĩa mwaki na gĩtugĩ gĩa itu nĩ marũũri monekaga ma Ngai gũkorwo hamwe na andũ ake. Mwathani nĩaikaraga ho na ona akamarĩria rĩ itu-inĩ rĩu, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 14 mũhari wa 24 na Ndari 12 mũhari wa 5 na mũhari wa 6. Hĩndĩ ĩyo Firaũni akĩonania mĩoroto ya ma ya ngoro yake. Ndagarũrũkĩte na ndaherete kũna. Kũria Ngai amũrathime kwarĩ ũndũ wa wara, hihi maheni marĩ ngoro-inĩ yake. Nĩoire mbũtũ yake ya thigari na makĩrũmĩrĩra ngombo icio ciorĩte. Na kaĩ mũndũ ũyũ nĩatumumĩtio nĩ wĩhia-ĩ. Rĩrĩa andũ monire mbũtũ ya Firaũni yũkĩte nĩ maririe ciugo na makiuga maũndũ marĩa macokire gũcokera makĩria ya rita rĩmwe. Maugire atĩrĩrĩ: Nĩ mbĩrĩra gũtarĩ bũrũri wa Misiri nĩguo tũrehe tũkwire gũkũ werũ-inĩ. Nĩ atĩ o ũtwĩkĩte ũgatũruta bũrũri wa Misiri. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 14 mũhari wa 11. Ũguo nĩ kuuga ona marĩkĩtie kuona maũndũ marĩa hinya wa Ngai wekĩte nginya kũhonokia marigithathi mao ma tũhĩĩ, andũ no monanagia wagi wa kũgegania wa wĩtĩkio. Mũthikĩrĩria, wĩcirie ihinda rĩa mũico rĩrĩa wang'ethanĩire na ũndũ mũũru. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wambire gwĩka? Gwĩtĩkia Ngai kana kwaga wĩtĩkio? Nĩ morutani marĩkũ wabatiĩ kwĩruta kumana na ũndũ ũcio mangĩgũteithia ihinda rĩngĩ ũndũ ũngĩ ũngĩũka? Na no ũgoka. Ĩno nĩ lesoni ya 6 mũthenya wa Jumatano, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 6 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ gũthiĩ na mbere na wĩtĩkio. Gũthiĩ na mbere na wĩtĩkio. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 14 kuma mũhari wa 13 nginya wa 31, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: Ngai
Thengia yao kwaga wĩtĩkio-rĩ, nĩ atĩa Ngai ekĩire ciana cia Isiraeli? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 14 kuma mũhari wa 13 nginya wa 31, no haha tũkwamba ũkinyia wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ: Musa agĩcokeria andũ acio atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, mwĩhandei wega na nĩ mũkuona ũhonokio ũrĩa Jehova ekũmũrehera ũmũthĩ. Andũ a Misiri aya mũrona ũmũthĩ mũtikamona rĩngĩ. Jehova nĩ ekũmũrũĩrĩra, mũbatiĩ o gũikara mũhoreire. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ũrangaĩra nĩkĩ? Ĩra andũ a Isiraeli mathiĩ na mbere. Oya rũthanju rwaku na ũtambũrũkie guoko igũrũ wa iria ũgayanie maĩ, nĩgetha andũ a Isiraeli matuĩkanĩrie iria-inĩ, mathiĩrĩire thĩ nyũmũ. Nĩ ngũmia ngoro cia andũ a Misiri nĩgetha onao mamarũmĩrĩre. Na nĩngegĩra riri nĩ ũndũ wa Firaũni na mbũtũ yake ya ita, ona nĩ ũndũ wa ngari ciake cia ita, ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nao andũ a Misiri nĩ makamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova hĩndĩ ĩyo, ngegĩra riri nĩ ũndũ wa Firaũni na ngari ciake cia ita na andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Hĩndĩ ĩyo mũraika wa Ngai ũrĩa wathiaga atongoretie mbũtũ ya thigari cia Isiraeli akĩehera agĩcoka thutha wao. Gĩtugĩ gĩa itu nakĩo gĩkiuma hau mbere, gĩkĩrũgama thutha wao, gĩkĩgĩa gatagatĩ ga thigari cia Misiri na cia Isiraeli. Ũtukũ wothe itu rĩu rĩgĩkĩra nduma mwena ũmwe, na ũtheri mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ andũ makuhĩrĩirie arĩa angĩ ũtukũ wothe. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 14, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 21 tũkinyie wa 28. Riugaga atĩrĩrĩ: Ningĩ Musa agĩtambũrũkia guoko igũrũ wa iria, na ũtukũ wothe Jehova agĩtindĩka iria na thutha, na ũndũ wa rũhuho rwa kuma mwena wa irathĩro, na agĩtũma hau hatuĩke thĩ nyũmũ. Maĩ macio makĩgayũkana, nao andũ a Isiraeli makĩringa iria mahĩtũkĩire thĩ nyũmũ. Maĩ marũgamĩte mwena wao wa ũrĩo na wa ũmotho. Nao andũ a Misiri makĩmarũmĩrĩra na ihenya, nacio mbarathi ciothe cia Firaũni na ngari cia ita, na andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi makĩmarũmĩrĩra nginya iria-inĩ. Rũciinĩ ruoro rũgĩtema-rĩ, Jehova agĩcũthĩrĩria mbũtũ ya ita ya andũ a Misiri arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki na gĩa itu, nake akĩmĩrigica. Agĩtũma magũrũ ma ngari ciao cia ita macomoke, nĩgetha makorwo na thĩna wa gũcitwarithia. Nao andũ a Misiri makiuga atĩrĩ, nĩtũrei twehere harĩ andũ aya a Isiraeli. Jehova nĩwe ũramarũĩrĩra kũrĩ andũ a Misiri. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, tambũrũkia guoko igũrũ wa iria nĩgetha maĩ macoke mahubanĩrie andũ a Misiri na ngari ciao cia ita, na andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ wa iria, na gũgĩkĩa-rĩ, iria rĩgĩcoka gũtherera o ta mbere. Nao andũ a Misiri makĩgeria kũrĩũrĩra, no Jehova akĩmahubaniria iria-inĩ thĩinĩ. Maĩ magĩcokana, magĩthika ngari cia ita na andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi, nĩo mbũtũ yothe ya Firaũni ĩrĩa yarũmĩrĩire andũ a Isiraeli iria-inĩ. Gũtirĩ ona ũmwe wao wahonokire. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 14, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 29 tũrĩkĩrĩrie na wa 31. Riugaga atĩrĩrĩ: No andũ a Isiraeli maringire iria magereire njĩra nyũmũ, rũthingo rwa maĩ rũrũgamĩte mwena wao wa ũrĩo na wa ũmotho. Mũthenya ũcio Jehova akĩhonokia Isiraeli kuma moko-inĩ ma andũ a Misiri, nao andũ a Isiraeli makĩonera ciimba cia andũ a Misiri kũu hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Na rĩrĩa andũ a Isiraeli monire hinya mũnene ũrĩa Jehova onirie andũ a Misiri-rĩ, andũ acio magĩtigĩra Jehova na makĩmwĩhoka, ona makĩhoka Musa ndungata yake. Mũthikĩrĩria, tondũ Musa nĩehokete Ngai na kiugo gĩake-rĩ, nĩekĩrire andũ hinya. Nĩaugire maũndũ mana ma bata marĩa mũndũ angĩka mahinda-inĩ maritũ. Wa mbere, tigai gwĩtigĩra. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 14 mũhari wa 13. Ũndũ wa mbere nĩ kwĩhoka Mwathani, amu no kũgerera ũndũ ũyũ guoya ũngĩhotwo. Isaia nĩatũririkanagia ũma ũyũ na kuga atĩ etĩkia makoragwo moko-inĩ ma Ngai, na nĩakamekĩra maũndũ ma mwĩtĩkĩra ta Ngai na Mwathani wao.
Augaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Tiga kũmaka nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, ũrĩa ũkũnyitaga guoko kwa ũrĩo na agakwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ngũgũteithia. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Isaia 41, mũhari wa 10 na mũhari wa 13. Ũndũ wa kerĩ augaga mwĩhandei wega. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 14 mũhari wa 13. Kwĩhanda ti kuga tu matige kũnuguna na merĩgĩrĩre maũndũ manene, no nĩ mehoke Ngai na meterere ũteithio wake mũnene, tondũ nĩ angĩekire maũndũ manene. Ũndũ wetatũ augire nĩ mũkuona ũhonokio ũrĩa Jehova ekũmũrehera ũmũthĩ. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 14 mũhari wa 13. Nĩguo wĩtĩkio witũ kũre nĩ harĩ bata kuona ũtongoria na ũteithio wa Ngai na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũteithio wake ũrĩa atwĩrĩire. Kuona nĩ kuga mũndũ ahingũre maitho, amu kwaga wĩtĩkio nĩ ũtumumu. No Ngai ũngĩheana ũhotani, ũgitĩri na ũhonokio. Ngai akoragwo mwena witũ hĩndĩ ciothe. Nĩ atwendete na agatũtuga na kĩrĩa kĩbatarainie ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũndũ wena augire nĩ Mwathani nĩ ekũmũrũĩrĩra. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 14 mũhari wa 14. Ũndũ ũyũ wonanagia ũrĩa Ngai egwĩka. Niwe mwene ũkũrũĩrĩra andũ ake. Karivari nĩguo ũira ũrĩa mũnene mũno wa ũmũũyũ, amu mũtharaba-inĩ Kristo nĩ ahotire Shaitani nĩguo atũhe muoyo wa tene na tene, tũrĩa kwandĩkĩtwo icigo-inĩ ici. Johana 5 mũhari wa 24, Ahibirania 2 mũhari wa 14 na Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 10 na mũhari wa 11. Thutha ũcio ona Amisiri nĩ monire atĩ Mwathani nĩ arũagĩrĩra Aisiraeli, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Thama 14 mũhari wa 25. Watho ũrĩa Ngai aheire Musa warĩ mũhũthũ. Thiĩi na mbere. Ngai nĩ athundũrire mũbango wake ikinya gwa ikinya. Rĩa mbere, mũraika wa Ngai na gĩtugĩ gĩa itu nĩ meherire mbere ya kambĩ ya Isiraeli na makĩrũgama thutha wao, makĩmagitĩra kuma kwĩ mbũtũ ya Misiri. Ikinya rĩa kerĩ, na wĩtĩkio, Musa nĩ atambũrũkirie guoko gwake igũrũ wa iria. Narĩo ikinya rĩa gatatũ, Mwathani nĩ agayanirie maĩ na iria rĩkĩũma nĩ ũndũ wa rũhuho, na ikinya rĩa kana rĩa mũico, maumĩrĩra marĩ a Isiraeli nĩ makĩrire iria, mahĩtũkĩire thĩ nyũmũ nginya mũkĩra ũcio ũngĩ. Amisiri nĩ mamateng'eririe no tumumu, tondũ mationaga atĩ Ngai nĩ ekagĩra andũ ake maũndũ manene. Ũguo nĩ kuga mationire nginya rĩrĩa macereirwo, ta ũrĩa ũira wao wa Thama 14 mũhari wa 25 ũguũranagĩria. Ĩno nĩ lesoni ya 6, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 8 kana Agasti 7, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ rwĩmbo rwa Musa na Miriamu. Rwĩmbo rwa Musa na Miriamu. Mbũtũ yothe ya Misiri nĩ yathereririo. Gũtirĩ ona ũmwe wao wahonokire nginya Firaũni. No ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Thaburi 136 mũhari wa 15. Kwarĩ kũhotwo kwa magegania kwa Amisiri na ũhotani mũnene wa andũ a Ngai. Nĩkĩo thĩinĩ wa history yothe nginyagia ũmũthĩ Ayahudi macokeraga rũgano rũrũ. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 15 kuma mũhari wa mbere nginya wa 21, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Rwĩmbo rwa Musa rũkoragwo na maũndũ marĩkũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 15 kuma mũhari wa mbere nginya wa 21, no haha tũkwamba gũkinyia wa 8. Riugaga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo Musa na andũ a Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ: nĩ ngũinĩra Jehova nĩ gũkorwo nĩwe ũtũgĩrĩtio mũno. Mbarathi amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Jehova nĩwe hinya wakwa na rwĩmbo rwakwa, nĩwe ũtuĩkĩte ũhonokio wakwa. Nĩwe Ngai wakwa na nĩ ndĩmũgocaga. Nĩwe Ngai wa baba na nĩ ndĩmũtũgagĩria. Jehova nĩ njamba ya ita. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Ngari cia ita cia Firaũni na mbũtũ yake amĩikirie iria-inĩ.
Anene arĩa ega mũno a Firaũni morĩire maĩ-inĩ ma Iria Itune. Maĩ marĩa mariku nĩ mamathikĩte, nao magakĩrikĩra kũrĩa kũriku ta ihiga. Wee Jehova, guoko gwaku kwa ũrĩo kwarĩ gwa kũgegania, ũkagĩa hinya. Wee Jehova, guoko gwaku kwa ũrĩo nĩ gwathuthangire thũ. Nĩ ũndũ wa ũnene waku wa magegania, nĩ wakurumanirie arĩa magũkĩrĩire. Nĩ waitũrũrire marakara maku mahiũ, makĩmacina tarĩ mahuti. Na ũndũ wa mũrurumo wa mĩhũmũ ya maniũrũ maku-rĩ, maĩ nĩ meiganĩrĩire hĩba. Makũmbĩ ma maĩ makĩrũgama ta rũthingo, maĩ ma kũrĩa kũriku makĩnyitana gatagatĩ ka iria. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 15, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 9 tũkinyie wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ: thũ nayo yetĩĩte ĩkoiga atĩrĩ, nĩ ngamarũmĩrĩra na ihenya ndĩmakinyĩre. Ngagayania indo iria matahĩte ndĩhũnĩrĩrie nacio. Nĩ ngũcomora rũhiũ rwakwa rwa njora, nakuo guoko gwakwa kũmanine. No wahuhire rũhuho rũkĩhurutana, narĩo iria rĩkĩmathika, makĩrika ta kĩgera maĩ-inĩ maingĩ. Wee Jehova-rĩ, nũũ ũhaana tawe harĩ ngai ciothe? Nũũ ũhaana tawe, wee ũrĩ ũtheru wa magegania? Wee wĩtigĩrĩtwo nĩ ũndũ wa riri waku. Wee wĩkaga maũndũ ma magegania. Watambũrũkirie guoko gwaku kwa ũrĩo, nayo thĩ ĩkĩmameria. Nĩ ũndũ wa wendo waku ũtathiraga nĩ ũgũtongoria andũ arĩa ũkũũrĩte. Nĩ ũkamatongoria na ũndũ wa hinya waku, ũmatware nginya gĩikaro gĩaku gĩtheru. Ndũrĩrĩ ikaigua nacio cinaine, ruo rũnyite andũ a Filistia. Aathani a Edomu nĩ makamaka mũno, na atongoria a Moabi manyitwo nĩ kũinaina. Andũ a Kaanani makaiyũrwo nĩ maĩ nda, guoya na kĩmako nĩ ikamakinyĩrĩra. Na ũndũ wa hinya wa guoko gwaku-rĩ, makahana ta ihiga matekwĩnyagunyia, nginya andũ aku wee Jehova maringe, nginya andũ arĩa wegũrĩire maringe. Ũkamarehe thĩiniĩ, no mahande kĩrĩma-inĩ kĩa igai rĩaku, o handũ harĩa wee Jehova wombire hatuĩke gĩikaro gĩaku, handũ harĩa haamũre, harĩa wee Jehova wahandire na moko maku. Jehova agathamaka tene na tene. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 15, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 19 tũrĩkĩrĩrie na wa 21. Riugaga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩrĩa mbarathi cia Firaũni na ngari cia ita na andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi matonyire iria-inĩ, Jehova agĩcokania maĩ ma iria makĩmathika. No rĩrĩ, andũ a Isiraeli matuĩkanĩirie iria-inĩ mathiĩrĩire thĩ nyũmũ. Hĩndĩ ĩyo Miriamu ũrĩa mũnabii, mũndũ-wa-nja, mwarĩ wa nyina na Harũni, akĩoya kĩhembe gĩa kũinio, nao atumia othe makĩmuma thutha marĩ na ihembe ciao makĩinaga. Miriamu akĩmainĩra atĩrĩ: inĩrai Jehova nĩ gũkorwo nĩwe ũtũgĩrĩtio mũno. Mbarathi amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Mũthikĩrĩria, rwĩmbo rũrũ rũgocaga Mwathani tondũ nĩ njamba nene ya ita, ĩrĩa yahotire arĩa marũire na andũ ake. Musa we mwene nĩ ataragĩria ũndũ ũyũ na agatĩtĩrithia atĩ Mwathani Ngai wake nowe hinya wake, rwĩmbo na ũhonokio wake. Gũtirĩ ũngĩ ũhaana take. Augaga atĩrĩrĩ: wee ũrĩ ũtheru wa magegania. Wee wĩtigĩrĩtwo nĩ ũndũ wa riri waku. Wee wĩkaga maũndũ ma magegania. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 15 mũhari wa 11. Rwĩmbo rwa Musa nĩ rwa ũhoro wa Ngai, igũrũ rĩa we nũũ na ũrĩa ekaga. Mwathani nĩ ambararagio, akagocwo na agatũgĩrio nĩ ũndũ wa wĩra wake mwega ũrĩa arutagĩra andũ ake. Ngatho na ũgooci nĩ maumĩrĩra ma wega wa Ngai ũrĩa atwĩkĩire. Kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wendo wake nĩ ibataro rĩa mbere ya kũgĩa na ũtũũro mwega wa kĩroho. Wendo wa Ngai nĩ ũtĩtĩrithĩtio na ũgatũgĩrio tondũ nĩ egũtongoria andũ ake arĩa akũũrĩte na nĩ ekũmatwara kũndũ gũtheru. Musa nĩ arathaga atĩ Ngai akahanda handũ harĩa haamũre kĩrĩma-inĩ kĩa igai rĩake, thĩinĩ wa Thama 15 mũhari wa 17, mothe marongoreirie Zayuni na hekarũ ya Jerusalemu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 15 kuma mũhari wa 2 nginya 4, arĩa makũũrĩtwo nĩ mainaga rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Gatũrũme.
no ũhũre mbica ũrĩa ũkaiguĩka matu-inĩ ũgoci ũyũ wa Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make manene na mega, ũgoci kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa ituĩro rĩake rĩa kĩhoto na rĩa ma, na kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa ciĩko ciake cia ũthingu na ũtheru wake. Rora mũhari wa mũico wa rwĩmbo rũrũ. Mabũrũri mothe nĩ magoka hamwe mbere yaku makũhoe, tondũ ituĩro rĩaku nĩ rĩguũranĩirio. Ũũ nĩ kuuga ituĩro rĩothe rĩa Ngai, makĩria ituĩro rĩake igũrũ rĩa ũũru na ũhinyanĩrĩria, ũrĩa ũtaherithĩtio kwa ihinda rĩa mĩaka 1000, nĩ rĩonanĩtio. Arĩa makũũrĩtwo mabũrũri-inĩ nĩ makamũgoca nĩ ũndũ wa ituĩro rĩu. Mũthikĩrĩria, Immanuel Kant augire atĩ angĩkorwo Ngai nĩ arũmagĩrĩra kĩhoto-rĩ, no nginya gũgĩkorwo nĩ kũrĩ ũtũũro ũngĩ thutha wa gũkua. Nĩkĩ uuge ũyũ ũrĩ wa ma? Na tũngĩruta atĩa kwĩhoka atĩ mũthenya ũmwe kĩhoto kĩrĩa kĩagĩte ihinda iraihu gũkũ nĩ gĩgoka? Ũngĩhorerio nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ atĩa? Ĩno nĩ lesson ya 6, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 8, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ngai arĩ mwena wa Aisiraeli thengia ya wĩtĩkio wao mũnini. Nĩendaga kũmaruta na kũmatongoria ũrĩa megwĩciria na megwĩka ta andũ ake athuure. Ngai nĩ amatongoririe na wetereri na akĩmerekeria kũrĩa mangĩang'ethanĩire na mathĩna manini. Ellen G. White ataragĩria atĩrĩrĩ, Aisiraeli marĩ na ũmenyo mũnini wa Ngai na wĩtĩkio mũnini harĩ we, na nĩ mangĩamakire na makue ngoro. Matiethaĩte na matharaita na matioĩ kũrũa mbaara, maroho mao nĩ mahinyĩrĩirio nĩ ũkombo wa ihinda iraihu, na nĩ marĩ na atumia na ciana, ndũũru na mahiũ. Na kũmatongoria kũgerera Iria Itune, Mwathani nĩ eyonanirie ta Ngai ũrĩ tha na wa ituĩro. Ellen andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 282. Na harĩ ũhoro wa Musa-rĩ, ibuku rĩa Andrews Bible Commentary riugaga atĩrĩrĩ, kũmenyana maigũrũ rĩa gĩĩko gĩkĩ kĩa ũhonokio wa Ngai history-inĩ nĩ gũtũiguithagia atĩ gũtirĩ kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra rũciũ. Gĩcigo kĩa mũico kĩrongoragĩria thũ iria ciarĩ ing'ethanĩrwo nacio mbaara-inĩ ya kũhoota Kaanani. Tondũ wa guoko kwĩ hinya kwa Ngai, marĩ makorwo marĩ o mũta mahiga, tũrĩa twathoma mũhari-inĩ wa 16. Rĩrĩa twang'ethanĩra na maũndũ matangĩkĩka, rĩrĩa tweigua tũhinyĩrĩirio na tũtiũĩ kũrĩa tũkũrora, no tũheo hinya nĩ rwĩmbo rwa Musa, amu nĩ rũtũririkanagia ũndũ mũnene wa history ya andũ a Ngai. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Andrews Bible Commentary, karatathi ka 214. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Nĩkĩ twĩkoraga kaingĩ harĩa Ahibirania marĩ thutha wa kũhonokio kwa magegania kuma Misiri, no mbere ya thĩna wa Iria Itune? Ũguo nĩ kuuga ũthiũ-inĩ wa ũira mũingĩ mũno wa wega wa Ngai kũrĩ ithuĩ na wa hinya wake-rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tuone arĩ o ũhũthũ kuonania wagi wa wĩtĩkio? Kĩũria kĩa 2. Ona thutha wa maũndũ mothe marĩa mekĩkĩte-rĩ, nginyagia kũninwo kwa marigithathi ma tũhĩĩ, nĩkĩ kĩngĩatũmire Firaũni arũmĩrĩre Aisiraeli? Ũndũ ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũtwĩra atĩa wĩgiĩ ũrĩa arĩ mũtino mũndũ o wothe angĩũmio nĩ wĩhia kana kũrĩ wĩhia? Kĩũria gĩa 3. Onakorwo nĩ tũng'ethanagĩra na maũndũ moru mũno rĩmwe-rĩ, aingĩ aitũ twanakorwo na no tũrĩ mĩthenya ĩmwe mĩega mũno, mahinda mamwe mega mũno, rĩrĩa gũtarĩ ũndũ mũru ũratũhanĩkĩra kana ũkahanĩkĩra endwa aitũ. Nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ kuona mahinda maya marĩ ũira wa wega na ũgitĩri wa Ngai kuona nĩ tũĩ atĩ tũikaraga bũrũri wa thũ? Na njĩra ĩngĩ nĩkĩ twagĩrĩirwo hĩndĩ ciothe kũririkana kũgoca Ngai mahinda-inĩ mega tondũ tũtiũĩ nĩ maũru marĩkũ tũhonoketio kuma kũrĩ mo? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Mũthikĩrĩria, lesson ĩyo ya 6 yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩcokete ĩyo nĩ lesson ya 7, na kĩongo kĩayo nĩ mũgate na maĩ ma ũtũũro. Mũgate na maĩ ma ũtũũro. Ĩyo nĩyo lesson ya tũrathoma tarĩki 9 nginya tarĩki 15 mweri wa August mwaka wa 2025.
tucokie ngatho tuganire wa Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ ngatho nĩ kahinda kau watũhe gakuigua kiugo gĩaku, kĩrĩrĩrie gũtũrathima, gĩthiĩ na mbere gũtũguna, tũitĩrĩrie roho waku Mũtheru akoragwo na ithuĩ hingo ciothe, tũhote gũtaũkĩrwo nĩ marĩa tũiguĩte ona marĩa tũgũcemania namo. Thengiũ Mwathani witũ, rathimwo mũndũ harĩa arĩ, mahoya make no mwĩke wega, tũgĩcokagia ngatho kũrĩ Ithe witũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, amen.